Kamau. Hatiri undu mundu kara kiganania thaa ri thaa imwe tigiti ndeka 23 mathaa ma guku Kenya na Afrika ya irathiro. Tingire ngatheti-ini ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation mwiroreri ikirite headline igacoka igacaria mutumia ikamwikira hana ti kumucaria ni undu no nginya acario tondu mwana wake ni umwe aria makuite ikaiga tears and losses. Totally, what does that mean? Maithori na hathara nicio cirarumireire mururungano uria urari guku bururi-ini muthenya wa gatatu niyo wa kuririkana anake na iretu a bururi uyu aria makuire mwaka muthiru hindi ya mururungano wa kuregana na mutaratara wa mahuthiro ma mbeca cia thirikari. Mutumia urone nyitete ruthia etagwo Agatha Kiragu. Agatha Kiragu no akuma kure kurito Kihugiro village kuria mwena wa Nyeri, na murio ugwitwo Joseph Doga kuratuika ararathirwo ni maabitha a borithi kuria tauni-ini yo Thaya hindi ya maandamano muthenya wa Wednesday na agikua. Gikuo kiu nikiona kerwo haria tears tondu mundu gukua Njoroge na njira ya kuragwo ti uhoro wa gukenererwo ni uhoro wa kurehe kieha na maithori. Ndakwira no mucine bururi no muthukie bururi wanyu no mugatigwo nake. Losses nacio ciokira uthukangia wanangi na uici wa biacara cia andu. Tariu haturona mbica-ini karatathi ka mbere ino ni nduka ya Naivas kuria Nyeri town iratigirwe hana kiberi yabunjirwo tondu ria kire hingure Kamau igibunjwo ikiingirwo ikitu indo cigikuo wana mundu ahetukite na fridge ungehetukite na kina na mbica icio ni ironania video. Andu marauga atiriri andu a biacara mokira muthenya wa ira marakorire nduka ciao cianangitwo ingi cicinetwo marakorire iberi hathara ya mabilioni ma mbeca. Tani tuthie karatathi namba 2 kama wendera makona biacara aikoro atunyagwo kana aiyagwo kaundu kanini ni mundu akatara hathara agatura agirikaga mweri mugima agacokereria ri tajiro ucineirwo indo ciothe igathie. Page 2 na page 3 ni hathara nene iratuonia bica cia biacara icio iria iracinirwo o hamwe nginya na igoti ria kuria Kikuyu riracinirwo. Ongirora Global Roundabout biacara iracinirwo kuria OTC biacara iracinwo matuka maracinwo na njira nguhi ni hathara iguru wa hathara. Uyu ni mucirithania munene Martha Koome mucirithania munene anerathite igoti-ini ria Kikuyu kuria Kikuyu Law Court akurora uria kurathire tondu igoti riri ni riracinirwo muthenya hindi ya mirurungano na Kamau riu mirurungano iratigire nginya kuhutia tu biacara irahutia nginya kiria nyumba cia thirikari tondu ndiraigua kana ngatheti iratariria ati borithi kenda niguo ni borithi kenda 9 police stations na igoti ceceni kenda cia borithi na igoti ni iracinirwo na tariu ni tugukora ndeto makiria ngatheti-ini ya The Standard cikonie gucinwo kwa igoti riri ria Kikuyu tondu riu macira mothe ri maria marakira igoti-ini riri mekuhana ta mamba kurugama tondu ndirathikiririe Chief Justice akiuga atiriri ni makoragwo na backup no riu ngakarigira backup icokio reconcile na kiria kirathiana na mbere guku ri ti undu muhuthu katari ndu gutisi riu wega cira gakarari hau thigoti ria ikunika ni kwamba kuigwa ria hokaga. Ungithie page 4 no horo ucio wa maithori na hathara family igicakaya gukwirwo ni andu akuragwo na andu biacara nao magicakaya nundu wa biacara ciao kuharagana na guthukana. Madam we haha retwo Rachel Nyambura ri aikara mukuru kwa Njenga murio ugwitwo David Kariuki uria urathomagira cukuru retwo Deakin College Outer Ring Road arathomaga kothi ya mechanic ni aroragirwo arari Deakin yarare cukuru retwo Deakin College Kariuki ni kwa ni mokaga gutangathithia uko ni thukuru ngumenya Njoroge andu ni makua taruo na kuria Karau town Nyandarua o Jabege nini muno retwo Ndungu wa Gicuka wa miaka 19 na kene ararathirwo undu uria uracungiriria andu a Karau gucina indo cia mbeca nyingi muno ni tukuona ngatheti-ini ino ingi kuria Mathira Karatina andu ri marakua andu 14 maragurara ginya borithi ginya borithi ni marahuragwo ta kuria Karatina ri 14 police officers including their commander were injured
na civilians 18 raia 18 maragura arafu thigari 14 na andũ arĩa marakua yani ni ũthũkangia wanangi ũragani tibicha thakona ni taru ngethi page 5 aya nĩ anakĩra maroragirwo hena ũretwo Duro ũyũ ararathĩirwo Thika ũcio ũngĩretwo Victor Otieno nake arĩ mũrutwo kũrĩa Thika a college student in Thika Victor Otieno hena Fred Wanyonyi ũyũ kwanja ararĩ ũyũ narikana mũndũ ararangagĩra Stima Plaza nĩwaiguire ũhoro wake ndaiguire ndeto ciake ũyũ ararĩ wĩra ona ndararĩ mũrũrũngano-inĩ ararĩ wĩra ona gũtuĩka gũthiĩ mũrũrũngano gũtirĩ handũ kugĩte atĩ mũndũ ũnĩtĩkanĩtie na mũndũ akue gũtirĩ mũndũ agĩrĩire gũkua rĩu rĩ nĩ ndona haha mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa warĩ CS Fred Matiang'i na mũtongoria kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa marera thirikari wa mbere yambe ĩtĩkĩre kwĩna thĩna na ĩgĩe na gĩikaro na andũ kũgĩe na gĩikaro andũ maikare thĩ na thirikari tũrania atĩrĩrĩ twĩha ta bũrũri na tũrenda bũrũri ũthiĩ nako nĩ yani tũrenda atĩa na bũrũri ũyũ ndiakũria mũkũrũ wa mũrũwe mũgacoka gũcoka harĩa metha-inĩ mũikare thĩ no thirikari yambe ĩtĩkĩre kwĩna thĩna yes yetĩkĩra ũguo rĩ ĩtane mũcemanio conference na yuthi yaranĩrie na andũ aya meitũrũre nayo thirikari yuge mwena wayo nĩ atĩa tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũrathama Kenya bũrũri thĩ yothe gũtirĩ handũ violence tarũ rĩ thirikari nĩ ĩra-accuswo nĩ ĩragagia andũ arĩkũ andũ ethĩ na andũ ethĩ maraiga atĩrĩrĩ thirikari nona gũtirĩ mũndũ tarĩ na mwena wake mũndũ mwĩthĩ araiga atĩrĩrĩ Gen Z maraiga atĩrĩrĩ thirikari ĩyo nĩ ĩratũraga na thirikari ĩno ĩrĩkĩgĩa nĩ mũratũnyamaria rĩu nona gũtirĩ mũndũ tarĩ na mũrũgamo wake akaiga ona ũũ rĩu tondũ tũtingĩikara bũrũri rũrecineci wa ngwe na ngahĩha rĩ thirikari nĩ ĩke wega tondũ nĩyo ĩna hinya ĩgĩtĩ-inĩ ĩtane mũcemanio nĩguo marerwo kwario gũcirwo tũranie tũkwenda bũrũri ũhana atĩa tũkwenda bũrũri wa ngahĩha bũrũri ũtarĩ wa gũbuata watho tũkwenda bũrũri wa kũragana tũrenda bũrũri ũhana atĩa ũrĩa gũkũ gũithanĩrio Njoroge rĩ gũikarwo ũguo no thirikari yambe ĩtĩkĩre atĩ kwĩna thĩna andũ acio matirĩ na umĩra ũguo maroimĩrire gũtarĩ thĩna mũnene wa borithi Njunje etagwo Bernard Ngũngũ araiga Otieno nona Otieno ũyũ ũrarathirwo was one of the protesters who attempted to storm the Juja police station. Ate? Igwe. Mwanake ũyũ ũthomagĩra Thika. Ũyũ nona Victor Otieno. A college student in Thika. Tathoma rĩrĩ, column ya 1, 2, 3, 4, 5. Column ya gatano, the last paragraph. Juja police boss, Bernard Gogo said Otieno was one of the protesters who attempted to storm the Juja police station. Riu arakirathwo nĩ ũndũ wa ũguo akua kũgeria kũingĩra borithi aya karatathi namba 6 rĩu nĩ hathara Njoroge ĩrĩa andũ marathire kuma kũrĩa Imenti House nĩ Imenti House kwĩ biacara nyingĩ mũno ndĩngĩmaigĩte biacara ĩkoragwo Mfangano Street gũthiĩ kũrĩa Nyamakema Temple Road Salvation Army na OTC kũguothe mũthenya wa ira no hathara ĩrataragwo nĩndagĩrĩire mwena ũcio na reke ngwĩre niĩ ndĩronire ta no wĩcirie bũrũri ũrarĩ na bara kũhana Syria bũrũri gũtũrĩte kũrũĩtwo kana na gũkũ Yemen yani no tũratara hathara ya ikuũ na hathara ya biacara one ta rĩu Annie Wanjikũ maruta wĩra na Joyce Mobua Wanjikũ eno ũkũrũ wa mĩaka 38 arĩ na duka electronics at Salvation Army Stalls ndanakora onake ũguo arakũria ciothe kũrairwo thimũ mobile phones TV maufa solar panels battery accessories na nginya indo kũrĩ indo icio cigagwo marathũkangia rĩu menya nginya gwaka bakara icio citagwo bakara no nyama citagwo bakara maratigire mathũkangia rĩu arauga acokio square 1 no kũrĩra ararĩraga na kũratika atĩrĩrĩ na marauga atĩrĩrĩ matigire kwĩgitĩra gwetha andũ a kũgitĩra duka ciao tondũ thirikari nĩ yarutire mũkana thirikari ĩkiuga mũndũ ndakagerie kwĩgitĩra thirikari nĩ ĩkũgitĩra thirikari ndĩnagitĩra andũ aya biacara thirikari kũratikĩte atĩrĩ Kamau
ati andu aya mokaga kugitira biashara ri ati ni mikora nio maraiya andu uguo thirikari ikiuga atiriri andu acio matikarehwo andu a biashara ri makiro ni thirikari atiriri inyu muhingure wira wanyu ni tukumugitira thirikari ni augire uguo Njoroge I remember thirikari ndenagitira andu a biashara the government has failed ona thirikari marori atiriri andu ame kire andu marahura biashara marori atiriri nituroni ria State House iganditwo thironi State House ikiritwo ginya razor wire maragire ogwikira oreza waya biashara-ini ciao taigwe we elected this government to safeguard our interests but now we feel hopeless we elect raiga tukwenda security terere kiritwo State House Mobua ria wako na mirurungano Mobua aroiga arathire hathara ya 1.2 million haya chairman wa andu a biashara kuria Temple Road aretwo Laban Kariuki Mwangi arauga hathara ire rathiro matarari ni millions and millions and millions riu marageria kuona ria thirikari hiinge mateithia macoke wira tondu hau niho mundu tegemeo yake yothe ikoretwo i hau nona duka cia Nairobi cie goro muno kama wa mbere gukombora koguo andu aya maranaga na biashara ire ya riri faita yao ya muthenya ni ya muthenya ucio nicio imuteithagia tari Wanjiku Beatrice Wanjiku ri arateire indo cia 1.5 million ndagika na nuthu ndukaige erotonga 1.5 million faita yake ni kindu kinini muno riu koguo rindia wa mutunya capital iyo netagwo ucio niguo mutu uria wina kiro itiguo ndugaci ati wa mutunya mbeca iria thukuma ngiri wa mutunya muti wothe watema muti wathina guo wothe Jacob Ngotho ri Ngotho ni wa miaka 30 arendagia nguo guku tauni na arauga mwaka uyu kiambiriria akoretwo abutwo wira koguo akendia kawira kau ga kwendia nguo o riria ahingura nduka ri Kivuva Ngotho Kivuva o riria ahingura nduka ri cio tear gas no nake ni arefangite araiga atiriri maraikarite nja mena kiria maraikarite nja mundu ndukuhingura murango itiko ndukuhingura ndukai igata huona ria kurathie waikio tear gas ri kugia confusion kurabunjwo na araiyo ungithie page 7 ri kuyitwo muno ginya kuria Moro Town supermarket iretwo Capital Supermarket mwene aretwo Eliud Mukiri no hathara aratara ungithie kuria Nakuru City kurari na kuranungaga gas the smell of tear gas no iranungaga Naikuru Embu Nyeri Eldoret Murang'a Uasin Gishu na Nyandarua hathara tahana country iracinirwo muno ni Naikuru Embu Nyeri Eldoret Murang'a Uasin Gishu na rugo ku Nairobi itiguo ungithie kundu kuretwo Nyeri duka ya Naivas iyo ni ratonyirwo na iraiyo haya Karatina ni tuona ungithie kuria Murang'a gari cia ukui Murang'a Public Transport Welfare Union Chair Simon Kife haya aretwo ta Simon Kife guo ndari aretwo Simon Kife munene wa ukui Murang'a the sector lost over 30 million due to service withdrawals attacks and arrests kama unaona ginya ruthingo rwa Murang'a County Assembly ni rwa momorirwo mwena umwe ona heka roundabout yakorwo haria Murang'a ni ukoe roundabout keho gathundo niki makoragia gathundo roundabout haya no riketetie tondu gutigi itagetheka riu kwanyu Karau Nyandarua ri nona Karau town Karau ri aruti a wira thirikari nene na nini ri ira matirona gwa kurutira wira tondu ofisi ciao ri iracinirwo na ngari 100 ne tugucikora cie ngatheti ino gia The Standard kuria Embu thugs maretwo thugs nimekora thugs raided KRA NSSF KRA kura chinwo makompyuta maraiwo ruginya gacira ringi mundu araira ga corruption na kino menya ndiko athi uguo kai mane twananga bururi tane tuthi page 7 twananga mabururi biu tuthi karatathi namba 10 Njoroge tondu Murkomen ona kuhana uguo ni arateteire borithi ciake arauga borithi ni mararutire wira mwega muno na wira uria wagireire na marafuata watho uria mabati ukorwo magifuata ni page 10 ni page 10 na ujoke page 8 hebisa ngoda gukuria marafuatire watho wao makiruta wira wao na nerakiuga ceceni kenda cia borithi na iracinirwo kuria Dagoretti Moro ginya Karau nerathi na mbere kuga makiria mandu 400 niyo maratihirio na 300 ni borithi umenye borithi ni andu kuratihirio andu 400 na hari andu acio 400 ari andu 300 ni borithi haya kamera rogano erekereirio mafitha borithi no nio me front line tiguo
ngari 27 Eh. cia thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ iracinirwo. Ngari 65 cia andũ kĩũmbe iracinwo. Eh. Ĩmwe yacio ĩrarĩ mbathi ya cukuru. Mawabici ma thirikari maracinwo, magoti maracinwo, biacara cia andũ iracinwo, ironoho iranangwo. Hathara ĩyo yothe nĩ billions and billions of shillings. Mũcirithania mũnene araugire atĩrĩrĩ, the destruction of court buildings by demonstrators is not criminal but a terrorist act. Aya, jaji mũnene araugire gũcinwo kwa magoti nĩ arũrũngani. Ũcio nĩ wĩkinaĩ. Na nĩ ũtoi. Nĩ itoi cirekire ũguo. Nĩ itoi. Mũndũ ũracina igoti. Imagine ũgĩthiĩ gũcina igoti. No terrorism nĩ kuga atĩa? Mangĩnyitwo. Mũndũ angĩnyitwo. Nĩ maica. Nĩ kuohwo maica. No igua jaji mũnene nĩ oroiga it was a terrorist act. Ũguo atwarirwo andũ acio. Nĩ tũraheo mũkana Njoroge andũ a media. Minister Kipchumba Murkomen arauga media ĩrarĩ biased. Nĩ ithuĩ tũreraga andũ maumĩre. Nĩ ithuĩ tũreragia andũ umĩrai ũkai mũkarũrũngane. Nĩguo ĩno nĩ gerai barang'ania, gerai gacĩra kana andũ a media tũrerwo nĩ twahĩtia na tũrerwo haha tũririkane 207. No, he kĩndũ araugire. Kũgĩkinya nĩ atĩ nĩ bũrũri no nginya kũrorwo maũndũ metagwo national interest kana tũnetaga national security. Taigue, you have to weigh national interest against the individual's rights of a media house. National interest will always come first. And if it becomes necessary to close a media house to save the nation, of course we will do it. He kĩũria kĩmwe kĩratura Murkomen mũno. Aratura atĩrĩrĩ Njoroge, tũrĩ andũ a mohoro. He kĩũria tũragia na kĩũria kĩu ti kĩũria kĩega. Tarĩu hĩndĩ ya maandamano magĩthiĩ na mbere rĩ, wonaga mũmemerekia kana mwandĩki wa mohoro akĩũria mũndũ ũreka maandamano atĩrĩrĩ, ũngĩrarĩ atĩa arĩa me mũciĩ? Nĩtandĩrenda kũmera maimĩre. One. Koguo rĩ, we mĩtambo yaku yahũthĩka kwĩra andũ meke atĩa? Go propagate. One. Koguo akauga kĩũria kĩu gĩtiko gĩkĩega rĩrĩa ũgũthiĩ na microphone ũkera mũndũ na wĩ live ũkoria mũndũ ũkwĩra ũrĩa wĩ mũciĩ atĩa? You know that's a very serious concern. Yeah. Ate arĩa me mũciĩ ũkũmera atĩa Njoroge? It means you are directly participating in mobilization. Yani, we mũndũ wa media. Kĩũria kĩu ti kĩũria kĩega nĩguo Murkomen aroiga. So, igwe, ona ithuĩ twĩraga atĩrĩrĩ, others are here, others have arrived, others are already here. No nyita nĩ ithuĩ tugaga. Andũ nĩ maumũrũkire me gũkũ. We nĩ ũtigĩtwo mũciĩ. Haya, ndĩna mũrũrũngani wĩ haha wĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkire maandamano. Ũkuga atĩa? Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe. Ithuĩ tũkire gũkũ nĩgetha tuge ũrĩa tũrenda kuga na nĩtũrakĩra arĩa me andũ arĩa me mũciĩ ta kũrĩa kwa Nyuikinũ kũrĩa Kiambu ũkũmera atĩa Njoroge wa Gĩthĩnji? Umĩrai gũkũ nĩ kwega. Ndeka atĩa? Nĩ wanjĩra tumĩre twĩra andũ. Ndĩ mũtangathi nĩ atĩa ndeka? Wakĩra ona kũnjĩra rĩrĩ ona kũnjĩra kũrĩa borithi marĩ. Kujira kuria igegora mask na gwika atiri ni mobilization. Haya hau kandori abunge matinetikira guka bunge muthenya wa Wednesday maragire matingenda kuringana na monire 2024 ri mwaka wa last year ri matingenda handu mekuhutania na Gen Z ringi koguo matinoka bunge. Neturero haha na njira nguhe muthenya wa gatatũ gutiari peaceful demonstrations. There were no peaceful demonstrations. Kiria kwari ni riots, chaos, anarchy na acts of terrorism. Tuthi page 8 ĩrĩa ũkwendaga. Ndĩrenda tuone mbica ũnjĩre atĩrĩrĩ Kamau. No igua wajĩra atĩ kĩrĩa kĩrarĩ nĩ kĩ? Kũrarĩ gũtirarĩ maandamano ma thayũ. Kũrarĩ rĩrĩ ngwĩra na gĩthũngũ taũre. Kũrarĩ na anarchy. Anarchy nĩ wagarari wa watho nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho. Chaos. Chaos nĩ ngahĩha. Riots. Riots nĩ mĩrũrũngano. Na acts of terrorism. Na ũĩkinaĩ na ũtoi. Mau nĩmo maũndũ marĩa marĩ mũthenya wa Wednesday. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Mwĩrore ndĩrenda tuone mbica ci haha. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna nduthi Kamau. Mbica ya mbere mũndũ na nduthi agakua pillion. Pillion nĩ ũrĩa ahĩtĩirio nĩ poster ya kwĩra andũ harĩa mũndũ agĩrĩire gũkĩrĩra rĩ. Amemunya ndikana gũthiĩ gwĩkĩra gwake mũciĩ. Ndiũĩ. Haya ũyũ ũngĩ nake rĩ agathiĩ akoya dustbin.
dustbin ĩrĩ hitwo nĩ kanjũ tondũ rĩronekana maya nĩ marangi ma kanjũ ĩkahandirwo mũtĩ akamĩoya akamĩmunya akamĩte bara na ngwĩciria haha dustbin ici cia kanjũ rĩ mekwenda no methe eco-friendly dustbins onakorwo nĩ cia plastic gĩkĩ nĩ gĩbatika gĩkĩara tarĩ drum no nĩ kĩrĩa nĩ gĩthimiti na nĩ mathimiti mau nĩmo mahiga mararutwo kanjũ nĩ ĩkĩre ma dustbin ma plastic mega mekuo ma eco-friendly. Haya ũyũ rĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ aiya matawa nĩ amunya tawa wa traffic reke tuonio mbica ici nĩ amunya tawa wa traffic nĩguo aregita naguo tuonio ũrĩa tũrũrũnganaga tawa ũyũ Njoroge nĩ ũrĩa ũkoragwo harĩa Kenyatta Avenue na rĩu Kamau na ithuĩ tũgũkiuga atĩrĩrĩ kwatikire no njuge mũrũthĩrĩria ya mũrũrũngano borithi kana mũrũrũngani ndagacoke gwĩkĩra mask rĩu ndũngĩmenya nũ ũyũ rĩu no nake ũrĩa ekĩrĩte rĩu borithi arendwo ndagekĩre mask no mũrũrũngani arendwo kena kĩ na mask. haya rora ũyũ oyete kĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ akua kĩbaũ kĩa ũyũ gĩtombetio nĩ ũyũ wĩna mask wĩna jacket nĩ tũramuna Njoroge aiyĩte nĩkĩ gĩkĩ nĩ matawa ma traffic wake harĩa Kenyatta Avenue nĩ akua aya angĩ nao nĩ mahiga maratwara harĩa Kimathi Street hau kĩanda nakĩo nĩ akua kĩbaũ kĩa rĩrĩ Bada Street nĩguo akũriete na ũmenye ko gĩkĩrĩtwo cuma gĩkarũmio thĩ rĩ kĩrarũkirio rĩ mũrĩ andũ atatũ ana rĩ mwacũga nakĩo mũcũga nakĩo ũguo rĩ nĩũ nĩ cuma no gũtuĩka etuĩkaga agĩtwara kũ rĩu ndiĩ kũrĩa atwara tondũ ndimũĩ niĩ kũrĩa atwara ndiĩmenya nĩkĩo oiga ira kũrarĩ mũthenya wa riots chaos anarchy na acts of terrorism. Page 15 wa gĩthĩnji tũthiĩ ndeto ingĩ tũthiĩ rĩu ndeto ingĩ icio nĩ tũcikora ngathĩti ĩno ĩngĩ kwĩna ũnyihu mũnene mũno wa arutani na mũno agĩthomo kĩretwo junior school nĩ arĩa meretwo JSS nĩ arĩa maraingĩra grade 7 8 and 9 thirikari nĩ ĩigĩte 2.4 billion cia kuoya interns 20,000 nĩgetha kũgeria kũnyihanyihia ũnyihu ũyũ tondũ ũrĩ kuo na ciana nĩ gũkorwo na thĩna mũno cikĩingĩra January ya mwaka mwerũ. Ndeto icio iraheanirwo nĩ rĩrĩ nĩ Nancy Macharia outgoing TSC boss kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kwĩna mũcemanio agorathirwo mũthĩ wa arutani haya na nĩ araugire TSC nĩ kũhũthĩra ciringi bilioni 1 gũthomithia kana gũturaini ĩkuongerera ũgĩ kũrĩ arimũ arĩa makorwo magĩthomithia gĩthomo gĩa senior kuma January hena 1 billion cikũhũthĩka kũmongerera ũgĩ wa gĩthomo kĩa senior. Page 34 page 34 nĩ wega gũthoma ngathĩti ũrĩa hana na ũrĩa yandĩkĩtwo na ici tũrarũga rĩ nĩ tondũ tũtiĩthoma ngathĩti yothe tũtingĩhota gũthoma yothe. Page 34 nĩ biashara kidogo andũ maracokire wĩra ira kũrĩa thoko ya Muthurwa thutha wa gũkorwo na maandamano mũthenya wa iyo nĩ kũranjiri gũcoka Nairobi kũgĩa ngahĩ ya rũcinĩ thaa 8 andũ magakorwo me wĩra tondũ Nairobi ũngĩaga gũthũkũma Njoroge rĩ mũthenya ũmwe Nairobi ũkĩũra rĩ ĩkorwo hathara nene mũno nĩ ũyũ ũguo nĩkĩona Nairobi kuraga rũcinĩ ĩgĩkĩ ũguo tũgakorwo twĩ wĩra nĩguo tene marigiti mboga itanahoha rĩu gũkũ nĩ kũrĩa Muthurwa market nĩ andũ a biacara nĩ maracokire wĩra ira na aya nĩ endia a nyanya no nginya tũrĩe kũrĩa no nginya tũrĩrĩa no rĩrĩ Kamau cio nĩ nyanya ngĩciria ciumĩte na gũkũ rĩrĩ nĩ thaka mũno. We have to think about no guo waiga heki gũkugĩte wega mũno thirikari ĩgwagwe na jenzi magwagwe maikare thĩ maranĩrie kũgĩa na mĩario nĩyo ĩngĩaka bũrũri ndũngĩakwo nĩ ngahĩha ici bũrũri ndũngĩakwo na kwĩhũra gĩthũri jenzi magwagwe na thirikari ĩgwagwo moke macemanie harĩa gatagatĩ maranĩrie no ndĩna kĩũria hau mwena wa jenzi nĩ ũgũthi gwĩ thirikari mena structure ya ũtongoria yakena kũrĩ andũ marama-support tarĩu maandamano maya marekirwo rĩ mũthenya wa Wednesday rĩ kũngĩrwo ũkaitwarie rĩ nĩ ũgũthi mwena wa thirikari nĩ tũrakĩona nĩ ũgũgĩthiĩ nĩ president mwena ũrĩa ũngĩ
gukira maraiga niyo marama support kuna meimirĩtie kĩng'ang'ainĩ na makaiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũra support Gen Z mathiĩ maandamano. Gen Z metiarĩ kwakiricwo mĩario-inĩ nĩ andũ acio? That's a good question. No gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ kũndũ tũtekwaranĩria. Doesn't matter ũkwĩhũra gĩthũri nginya rĩ ndĩgũtimakania no nginya na kuma bũrũri ma Rũraya kũrĩ guothe kwanakorwo haro no nginya hagakinya handũ mwĩtĩkĩre kwaria mũthiĩ kwaranĩria. No nginya kwaria tondũ bũrũri ndũngĩikara ũguo ndĩronire tondũ na haro yenyewe rĩ no na haro tondũ kama ingĩgũtha ngudi ũmũthĩ ngũgũthe ngudi rũciũ ngũgũthe ngudi wene mũthenya ũcio ngũgũthe ngudi thiĩ gĩthiraga hinya koguo ona mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra no kwenda gũkwĩra yeah. No tarĩu ũngĩngũtha ngudi rĩ njoke thiĩ njoke na ithanwa rĩ hau atĩa nona ingĩoka na ngudi tondũ ũngũthe ngudi ĩti ngudi wa ngũtha na niĩ thiĩ mũciĩ njoe ithanwa njoke narĩo tondũ ũguo ndĩrona tarĩ guo thirikari ĩragũthwo ngudi na ĩgoka na ithanwa kana ĩrakunywo tondũ ĩgakunywo thirikari ĩrakunywo tondũ mũndũ ĩgathiĩ ĩgoka na mĩcinga na nĩ gũkunywo yakunywo hau nĩho mahĩtia marĩ nĩ karũkunyũ tu ya harari ũguo karũkunyũ ĩgathiĩ ĩgoka na ibarũ nĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩũkaga na mũcinga gũtirĩ mũndũ ũrĩũkaga na ihiga gũtirĩ mũndũ ũrĩũkaga mũrũrũngano na mask ũke wĩ mzima ũguo na niĩ nayo thirikari ĩrwo gũtirĩ kũhũthĩra mũcinga gũtirĩ kũhũthĩra rithathi gũtirĩ kũhũthĩra nyahunyũ mũkeru no Njoroge nĩ wona maandamano maracoka kũrigĩrĩria na ngũĩ ũguo nĩ kuga ti andũ othe mathire maandamano hena angĩ mathire ũndũ ũngĩ. Haya kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria nĩ rĩrĩ ira ndatinda ngoro yakwa inamĩte mũno ũyũ woka gwĩka ũndũ ũngĩ rĩ ndanoka maandamano rĩ ũyũ woka kũiya gũthũkangia kũnũha ũcio gwĩkwo atĩa umenye ko mũndũ ũtarĩ na bata na maũndũ macio mothe mekuo ekwenda gũka gũthũkũmĩra ciana ciake kana gũkĩte mĩhango yake tarĩ mũthenya ũcio tha Wednesday kwĩ mũndũ atwara mũndũ wao rĩngĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa dialysis rĩngĩ atwara mũndũ wao hega cira makamatengeretie so sometimes tuye kuona atĩ maũndũ ma mothe marĩ ma everyone. Haya na mũno rĩ gĩtũmi kĩa maandamano ma Wednesday kĩarĩ gũcakaya etiguo na kũririkana Gen Z arĩa makuire 2024 kweli ũthũkangia ũngĩ ũraumire nakũ Kenya rĩ nĩ ithuĩ twĩkuo nĩ bũrũri witũ. Haya twĩkĩria mũico thiĩ back page na ũtuĩka ciĩ tũgũcimũrĩka twĩna team ya sports wĩna andũ akua mathako na Nyayo Stadium nĩ ĩragũthirwo ndona ĩhũrĩtwo mahiga mwanya tũrerwo he ngucanio tũranjĩrĩria ciĩtagwo CHAN cirathakwo August gũkũ bũrũri-inĩ na Nyayo Stadium nĩ ĩmwe iharĩrĩria banga gũthakĩrwo rĩu nakuo nĩ kũrahũrirwo na mahiga. Haya twĩkĩrie Njoroge nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa kuona ĩno ĩngĩ ona wĩna ndeto nyingĩ mũno rĩu Daily Nation nĩ ũhoro wa tears and losses The Standard ĩrĩ ũhoro wa deaths destruction ikuũ na ũthũkangia wa indo na Minister Kipchumba Murkomen nĩ ararutire watho wa shoot to kill. Okay. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiro Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Tugira gatheti-inĩ ya The Standard Njoroge na Bishop Elijah Dan Gitene arĩa kũrĩa Bungoma arauga tutigate mwĩhoko kihukanio gĩkĩ no Jehova ũgũkĩhoreria Ngai witũ honia bũrũri witũ. Bishop Elijah Dan Gitene kuma kũrĩa Bungoma. Kamau njikaga ũguo tondũ rĩu ndĩrathiĩ rĩu tũtigĩkĩhana ithuĩ mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa eciragia rĩ no twĩroragĩra nginya ũrĩa andũ mandĩkaga wĩkanda kũmenya mũndũ ũrĩa ahana mũrore ũrĩa reactaga to stimuli taru for example stimuli nĩ kuga atĩrĩrĩ he maũndũ tageta kwĩgitĩra taru ciugo iria tũngĩikĩrio taru mũndũ agĩkũrũ taru mũndũ angĩnuma rĩ how do I react nĩ kũrakara ndakaraga nĩ kũmũcokera ndĩmũcokagĩria nĩ kũmũigino ndĩmũiginoaga kana nĩ kũmwĩra ndĩmwĩraga ciugo cia kũmwaka taru ingĩkwĩra kĩũndũ ngũrakaria na ngwenda gũkũrakaria reaction yaku yonanagia ũgĩ waku harĩa ũkinyĩte yonanagia ũrĩa ũkũrĩte yonanagia ũrĩa woyaga maũndũ na andũ amwe nĩ marumanaga eta njĩra ya rĩrĩ ya kũruta irumiria ci thĩinĩ wao ũru ũcio nona wĩna kĩũru na kũu thĩinĩ rĩu njĩra ĩrĩa njega biũ rĩ nĩ kũrumana ũrumanaga nĩgetha ũru ũcio ume tondũ irumi ciumaga harĩa irumi cikaraga ndũngĩhĩtũkĩra ũngĩhĩtũka handũ haranunga rĩ kaingĩ mũndũ ahingaga maniũrũ no ũngĩikara hau ũikare ho tinde ho rĩ ona mũrukĩ ũcio thia ũgathira ĩkĩ mũrukĩ kĩũru ũkamenyera ndikokeria hau reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard tũrerwo ũhoro wa ahanaki anini mũno gũkua barely out of childhood icio nĩ iroto irathinĩkanire ũguo ciana iretereire ka graduate ikahumbwo thũmbĩ ya gũthoma na kũrĩkia mathomo rĩu cigwĩkĩrwo mathandũkũ ithikwo makua makĩririkana Gen Z arĩa moragirwo mwaka mũthiru rĩu ngathĩti ĩgakiuga Minister Murkomen nĩ arongerera ruo makĩria nĩ araturithia ngoro nyingĩ tondũ nĩ arathanire shoot to kill wono hakuhĩ na ceceni ya borithi ũhũrwo rithathi ndĩwĩra itũ tigũkĩripoti ũrĩa gũkĩrĩ na harĩa rĩngĩ twĩna woni tũkaruta no nĩ twĩrwo twĩtheme kĩũria kĩa rĩrĩ kia ũkwĩra atĩ arĩa me mũciĩ ũkwĩra atĩ arĩa maratwĩrorera kĩrĩa nĩguo gũkũrĩ kĩũria kĩu Njoroge wĩthemage mũno nginya supermarket itagwo Kasmat ĩno nĩ ĩraingĩrirwo nĩ Gĩthũrai page 2 Kasmat supermarket Gĩthũrai kũratonyirwo kũranangwo koja mwanangĩte na imwe makaiya ndũthikĩrĩria Njoroge kũrĩa Naivasha na Ikuru na Karaũrĩ kũratarwo hathara ya mabilioni ma mbeca ate kunako Naivasha na Ikuru na Karau ona Moro no na Moro kwanyu Moro
ngari ithano cia thirikari iracinwo na ĩmwe yacio nĩ thima mwaki rĩu rĩrĩa mwaki ũgoka rĩ tondũ mwaki no ũgoka rĩ gũtirĩ na ngari ya kũhoria mwaki nĩ iracinirwo okay na ngari ingĩ ithano nona kũrĩa Nyandarua Njoroge Nyandarua kũracinirwo ngari 26 cia thirikari ngari nduthi 11 cia thirikari library ya county iracinwo na wabici ingĩ cia thirikari ya bũrũri na thirikari ya county governor Kĩarie Badilisha rĩrĩa arathire hau rĩ araugire ũndũ ũcio nĩ wacokia ũtungata wa mũingĩ thutha kũraihu mũno tondũ nona ngari ici nĩcio mũhũthĩraga nduthi ici nĩcio ihũthĩkaga wabici ici nĩcio tũthiaga gwetha motungata rĩu mũkũheo motungata kũ mũgũtungatĩrwo na kĩ governor akauga ũndũ ũcio ũracokirie bũrũri ũcio wa Nyandarua kũraihu mũno haya Naivasha goons looted 3 top supermarkets market nene mũno kuma na Naivasha nĩ irairwo goons utandĩka kiugo goons not demonstrators demonstrators marari na thayũ goons tondũ andũ tũrĩkora goons wandĩka goons tondũ andũ tũrĩkora goons na gũkũmbĩra wa gatheti ĩno goons kiugo goons nĩ GOON tondũ nĩ tũrĩkora goon na gũkũmbĩra koguo wambe wandĩke hau na tũcarie rĩtwa rĩega rĩa gĩkũyũ rĩa goon gĩtoi nĩ terrorist nĩ tũkwĩrwo nĩ mwĩrore gĩtoi nĩ haya Naivasha kũrakirio mwaki Naivas Power Star na ĩngĩ ĩtagwo Ketias MCA wa Lakeview aretwo Alex Ibogua arauga maandamano mararĩ mega mathaa ma rũcinĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kũroka goons hired goons iroka nĩcio rekire hathara ĩyo hired goons who hired these goons who are these goons anyway haya page 4 page 3 tarora Kasmat marathire hathara tahana ATM cia Absa Bank KCB Cooperative were vandalized na mbeca irathiĩ kwaja ya Cooperative harĩa Gĩthũrai cirakuagwo ndio nake Mountain Mall Naivas Supermarket Mountain Mall was also vandalized duka ya irato cia Bata Outer Ring hakuhĩ na Taj Mall was broken into, looted and torched yani ĩkabunjwo ĩkaiywo na ĩgacinwo kũu nĩ kũnoha no ta andũ arĩa maiyaga mũndũ macoka makamũraga kũu nĩ kũnoha Nairobi County Chief Officer for Environmental Geoffrey Mosiria nĩ muonaga mũno Mosiria nĩ onekaga araigire atĩrĩrĩ if you must demonstrate carry a tree and plant in memory of the fallen that would be a peaceful and a lasting tribute no gũkorwo nĩ enda gũcakaya mũndũ ũkuĩte oya mũtĩ ũhande handũ-inĩ hake nona Kasmat tũroiga Kasmat ĩrathire hathara ya milioni 40 irairwo indo cia 40 million umenye andũ arĩa marutaga wĩra kũu mekwamba kũinũka tondũ rĩrĩ mũkĩrĩhwo nakĩ ĩgacokerera rĩ ndona mĩona page 3 wona ũrĩa hana nĩ harĩa Gĩthũrai 45 ndona ATM cia harĩa cia Coop Bank no kĩrĩ bengi ya Cooperative ATM ciao Coop Bank haya nĩ waigua hena mũndũ ũretwo Climax Travelers Company mararigwo mekwanjia nako makoragwo haha Nyamakĩma wabici yao ĩrabunjirwo indo ciothe parcel mararĩ matume Nyanza na Western ciothe iracinwo marathi hathara ya milioni 100 Yvonne Atieno rĩ duka yake nĩ mweire irathũkangirio na ũndũ ũcio rekire thaa 4 cia rũcinĩ aronire TV-inĩ andũ makuĩte indo ciake na makonia wona indo ciake na makonia na ironically some of them even dragged me to the police station claiming they were helping me na amwe maramũkururia mamũtware borithi atĩ nĩ kũmũteithia na nĩ kũiya na ũyũ nĩ mũthuri wake arakoretwo akua nĩ mũtumia wa ndigwa ena ciana 2 mwana ũmwe university na ũcio ũngĩ grade 4 aracokirio 0 we nyanake 500 invaded mũkawa ũretwo Downtown Grill Hotel anake 500 maraingĩrire mũkawa kũiya TV projector music system chai madathi matumbe kaimati sausage korokoro icio ciothe mararia anake 500 about 500 youths to the page 10
atenda ciarirwo but aftermath ni kuga tareke tobirugame page 4 turaria muno horo wa page 4 kurugama hanini turaria horo wa business tutirarikana kuri andu makwirirwo muno ukona tutigaonekete tutararikana ati there are 15 families Kamau ni makwirirwo ni turagweta nage makiri mana ndo makomete thibitari imagine Kamau 15 families ikwaje gubanga mathiko etio haria gukwirite maretereire ku graduate iria ciana riu ni guthika meguthika tuthie page ke ngoda tuthie page 10 page 10 Kikuyu uria kurashinirwo borithi ya ti borithi igoti ria Kikuyu riraikirwo mwaki nyario rire murona hau borithi iria irashinirwo ni cia Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Makueni, Kajiado na Naikuru. Chief Justice Martha Koome aracerire igoti-inĩ rĩrĩ na araugire gĩkĩ nĩ gĩko gĩa itoi terrorism. Wanjiku wa Ngoci nĩ Law Society of Kenya Kiambu representative nĩwe ũraumagaritie Chief Justice Martha Koome maraugire the damage ĩrĩa ĩrekirwo igoti-inĩ rĩa Kikuyu nĩ irreversible. It will be very difficult to reconstruct files here. The policemen have files, but they don't contain court proceedings. This means pending court matters will take a long time to conclude, burdening litigants and advocates. Tigo andu IT aigotire maraiga atiriri rumu yao ya IT irahire ratuika tiri iratuika muhu rukoguo nginya backup iro ngikoro nayo ri gotire backup igoti ya Kikuyu koguo macira maria mekugo guthia atia ni hakonyitana ni mucoke zero Nyandarua orukara we irashinirwo kurashinwo kwa commissioner wa githomo kwa enforcement ngari thatethiri irahea matinga marachinwo we Kamau maundu ma mothe mekona repercussions ndito muno hau kienda andu na marutaga wira kwa tourism ene mikawa na ene itagwo mikawa hoteliers, hotel keepers and caterers metagwo KAHC maraugire atiriri ni maratangetaga by 2027 gukorwo na 5 million tourists twaga gucenjia the turorete ri tutigakinyia hau na tukaga tuthi karatathi namba 12 wa githii umenya kugiaga athungu ni mokaga guku na riu mangeja kuigwa kwina ngahi ya mekurutirwo nyamu iria citagwo case advisory meragwo matigoke Kenya kwina haro karatathi namba 12 ira bunge ya bururi ni yacira uhoro wigi maandamano macio na abunge marahitukia watho wa kuhe Inspector General wa borithi na DCI hinya na uhoti wa gwika mituki guthuthuria maundu macio mothe marekekire maandamano-ini meke na ihenya muno to thoroughly investigate abunge ni macira muno ni matindikana muno dereti muthenya wa ira na nigukire kuria marakierekagĩria ndeto mareria munene wa borithi wike na ihenya muno wike uthuthuria mutongoria ari ingetagwo Kĩmani wa Icũng'wa ni umwe ndi muwe wa Icũng'wa arauga atiriri ateira ru aragia ira kuko arari horo wa iyo ariga ati andu marathite kuraga marenda kuraga mamu wao baba wao wa miaka igana ria 5 na baba wao wa miaka na mamu wao wa miaka 85 na akaiga atiriri ati mikoreo iratumitwo ni Rigathi wa Gachagua ni nguthoma uria handikitwo itiguo taigwe. Yesterday there was an attempt to kill my 105-year-old father and 85-year-old mother. Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed the goons. Arari na wira araigaga bunge ena wira ni ruwe bunge ndungimuria ni mundu bunge thiini ri ni ndu akona imamitaga ndu itagwo immunity, diplomatic immunity. Junet Mohammed na kerauga atiriri haria rugongo nona hau athoma haicungwa tabata hau ukore Junet Mohammed uri aroiga nyambate fio o hau athoma horo wa Icũng'wa ri abata muno ni ukora Junet Mohammed said called for the arrest of Gachagua and a probe into Embakasi North MP John Gakuya, Embakasi Central MP Benjamin Gathiro Mejadonk, and Makueni Senator Dan Maanzo for allegedly mobilizing goons to cause chaos in the capital. Taura. Gaditi raiga atiriri
mutongoria wa aria anini thiini wa bunge ya bururi witwo Junet Mohamed ri arauga atiriri Gachagua anyitwo gucoke kunyitwo Gakuya gucoke kunyitwo Major Dong gucoke kunyitwo senator wa Makueni gwitwo Dan Maanzo tondu kuratikanio mararihire na nio mararehete goons na Gachagua mbira njira no tuciite jakara ni ngucaria ritwa riega tuciite jakara ni ndigociete oguo tuciite atia goons ni tumete goons utire mugiko wekuo toy goons. What happened yesterday in our country was not the normal demonstration. Mama tirari maandamano ma kawaida kana mirurungano ya kawaida. It was not a Gen Z demonstration. Mama tirari maandamano ma Gen Z. It was a political event that was meant to overthrow the constitution and the existing governance of this country. Nikiundu kirarehetwo nigetha kihana ta kingeheria thirikari iria thure gitiini. Said Junet. Sio Junet uraiga. Aya tathina mbere rugothoma hau hangi ha Junet. Ni kurari na destruction kana uthukangia wa indo kuria kundu gugitwo Nyeri, Nyandarua, Gikuyu na Nyamakima, and that tells you who is the chief goon. Ni aruga karaini. Araiga ati the chief goon ni Rigathi wa Gachagua niguo gathi kiandikite. Mwandiki munene wa kiama gia Kotu Francis Atwoli ni aramenereria mung'ethaniro akiuga marenda kuharagania bururi. Aroririe kiuria atiriri tondu ni kurerwo Ruto must go ri etigwo kurerwo haya Ruto agekego ri no wa mung'ethaniro ungioya is it wa Munyoro is it Kalonzo is it Maraga or Matiang'i niguo Atwoli aroririe tondu ni murauga Ruto athie ri agethie thecire iyo gane yathie no we mung'ethaniro ungetuika president is it wa Munyoro natho mure handikitwo is it Kalonzo is it your friend Maraga or your friend Matiang'i no ni mundu roria takwatia ni Atwoli rikuratuika ati mubango uri urari wa kweheria thirikari kugarura thirikari kiuria Atwoli aroria president angekiehera ri no ogetuika president tuthi page 22 wa githinji ni janzi maraigire atia morio kiuria kiunde tondero ni makiurio maraigire atiriri ni magakira barabara yo makinya hau haya page 22 deto cia Kiambu page 22 kahora kamau akejetaga muthoni wa na muire tudikona ni rwimbo rutagwo Munjuga Kiambu ri kurare na cira na uhoro uyu uratwaritwo igotini ni athuri acio rona hau atatu umwe ni muguga MCA wa muguga witagwo Kamau wa Thumbi mwe bunge wa MCA wa Limuru East etagwo Macharia ka wa Mbui na minority leader etagwo Joe Kigara kuratukana mara hotete ko had obtained a 2-week injunction watho wa cimigire wa kugiria thirikari ya county ya Kiambu na controller wa budget kuhuthira besha cia county iria ciahetoketio ni MCAs kiumia githiru ni supplementary tugaga ni besha iria ni budget ile tana rikari gagacoka gwekonya mwingi ya guihuriria budget yo nigethe ikie mwaka wa thirikari rikuratuika atiriri ni kuhuthirwo marahuthirwo ni external forces kuharagania maundu kuria Kiambu igoti inene ni rireherire injunction iyo no kuratuika MCA aya ni kuhuthirwo marahuthirwo ni external forces guthukia maundu ma county ya Kiambu kurugamia maundu ta ma mishara uhoro wa mathibitari maundu maria mbeca icio ciari ikahuthirwe na gugatuika ati heto thendi mamukirire MCA mwa Kiambu magithie gukigayana igayaniro-ini ri amwe makiuga ni tukuria no tutigweka uguo turendwo bia ni tukuria no uguo munani mbeca arenda ri twike ri tutigweka hakigia ngucanio MCA Kiambu heto thendi twarirwo kuniguo kuratuika heto beca twagayanagirwo handu kuria munene wa ringi thini wa county ya Kiambu etagwo Godfrey Mucheke arauga MCA mwa Kiambu makoretwo on an evil mission mission uguo ni kuga MCA amwa Kiambu ni modo we on an evil mission ni kuga modo cio ni goon ti goon ni evil yeah gada kurakanira de garati ni garati digeda ither ati da ither hanu koro yarati na ciugo no ri oro riu Kiambu ni kurage kire ate na no wakigwa MCA mwa Kiambu mareto handu makaheo besha marwe na thirikari nigetha maharaganie maundu no
amwe makauga tũkũrĩa no Kiambu nĩ gĩkũrũgama tũtigũthũkia wathani na ũtongoria mwega wa gavana wa Matangi. O page-inĩ ĩyo he mũthuri wĩ njera wĩ ũrũgamĩtio mbaũ-inĩ ũretwo Ephantus Njerũ kũrĩa Naikuru. Nĩ ndamuona Ephantus nĩ kĩaka. IPOA marathuthuria marona mũthuri ũyũ na nĩ mũthigari arĩa metagwo undercover nĩarĩa matekĩraga uniform nĩ arathire mwanake na akĩmũraga kũrĩa akĩũraga kanda ĩtagwo Daniel Mwangi kũrĩa London Estate Naikuru. Nĩ acire mũndũ nĩ akuithio mũrigo wake nĩ acire na kũrĩa na mahĩtio huo. Mũthigari thikũ ici ũkũratha mũndũ ũmenye no ũgarũgama mbaũ-inĩ no ũrũgamaga wĩ wika. Mũtirũgamaga mũrĩ aingĩ. Wĩ wika. Rĩu mũthuri ũyũ IPOA ĩrathuthuririe na ĩrathuthuria wega na ĩraiga atĩrĩrĩ Taru munene araiga atĩrĩrĩ, the investigation by IPOA revealed overwhelming evidence. Wĩira mũingĩ biũ wĩira munene ũronania mũthigari ũyũ nĩ ekire gĩko. Taru kũratika atĩrĩrĩ, ũyũ Njerũ rĩ arathũkirie mũcinga wake kana rithathi mũingĩ-inĩ kama mũingĩ-inĩ akĩrathũkia ta mũria kana matarainie na maci tondũ etwo Njerũ Ephantus Njerũ Ephantus no wa Naikuru kwanja na nĩ wa Naikuru. Tukinyia ndeto hau agĩthĩnji reke Njerũ acire akora na mahĩtia rĩ nĩ akuohwo akora atarĩ na mahĩtia rĩ no kũrekio mũthigari reke ngwĩre warathana ũthiaga njera wĩ wika you carry your own cross. Nĩ twageithio rũcinĩ mũno nĩ Maina wa Limuru. Endo mũwe Maina wa Limuru arauga good morning brother, good morning Maina wa Limuru, I'm well now. Salimia brother Njoroge. Thengi mũno Maina wa Limuru na nĩ wega atĩrĩu uko sawa kabisa brother. Thengi mũno rĩrĩa ngũka Limuru Maina nĩ ngakũhũrĩra ũnjĩra ngetũma ũndũ twana hau. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ nĩ MCA Karanja wa Mariamu. MCA Karanja wa Mariamu ena kaũndũ athoma check coordination from Nairobi, Nakuru, Molo, Kalau, Kirinyaga. Ona maandamano mau tarora tanyitithania tũndoti tũu ate niko nako maandamano githĩ ũhoro ndũranjiria Moro turoka Naikuru twathie Kalau tuoka Nairobi all Kalau Nairobi na Nyeri rĩu nyitithani tũndoti tũu haya nĩ wekaguo nĩ tũtũ Moro Naikuru Kalau Nairobi na Nyeri no nyitithania okay rĩu Njoroge rĩ reke niĩ nyumĩre tũcemanie kiumia kũrĩa Ngogoyo thaa 7 cia mũthenya thutha wa mohoro tũtatie Ngogoyo na twende bũrũri ũyũ twendane na tũige thayũ thiĩ na mbere rĩu na mũnana ũcoke thutha ũcio ũgĩtũtware kĩharo-inĩ nĩguo tũkorwo na Festus Lango na tũkorwo na mũndũ wĩtagwo Mugũre wa Karuiru no mbere ĩyo tũkorwo na Benson Munana CEO wa kambuni ya Fahari Homes ya wendia wa mĩgũnda ndĩmĩtaga Mr. Kifioko na nĩ ndoya maũndũ merĩ kuma ngathĩti-inĩ nĩ ndoya mĩario ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Wamalwa makiuga thirikari ĩtĩkĩre kwĩna thĩna ĩtĩkĩre gũikara thĩ kwaranĩria na andũ ayo. Thirikari kwĩna thĩna ĩtĩkĩre gũikara thĩ mwaranĩria na andũ arĩa mũtongoragia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndoya na ũritũ wa gũikarwo thĩ kwario. Wa kerĩ ndoya na ũritũ nĩ ithuĩ amemerekia kana andĩkia mohoro ciũria iria tũragia hĩndĩ ya maandamano tũkoragwo twĩkĩabu mũno nacio tondũ Njoroge bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe tũtirĩ na Kenya B handũ bũrũri ũngĩhĩa tũngĩhĩra kuo rekei twende Kenya na twendane nĩguo sawa thank kama uge na weekend njega na tũgacemania nawe Ngogoyo nĩguo ndingĩrĩa kahũtĩro weekend ĩno aca ngoro yakwa nĩ nyinamu kabisa tuwe wika